umuthi kio twagioka nigetha tukorwo tugikiurania kana unduire uyu ni turathie tugakira mwaka na tugatuma andu mone ta magutiganiria unduire kaimana nigetha makimurike maundu mangi ugo ni gutuko tugikiarania no mbere atuingirite thiini wa ndereti-ini no unjaririe kuhitukira Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Kiuria giothe ungikorwo wina kio kigimaini na maundu ma unduire umuthi itikira gukorwo tugikiaraniria no ngihota no tona kanya ni tugukorwo tukihingura thimu na nigetha ringi tukorwo tugikuigwa we no uri gukorwo ukiuria. No mbere yo nyambe ngumenyithia ati Jinland Housing Development Company Limited aya ni endia oma a migunda ni makureheire mugunda kure mwena wa Kirimambogo na ya Athi Juja Farm na mugunda wa Kirimambogo wi kilomita 25 kuma Thika town. Broti cia Kirimambogo ni cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya 250 na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40 by 90 na thogora ni ciringi 150 nginya 220. Jinland ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti yaku oro kahora. Urabatara kuiga deposit ya ciringi 50 na icio ingi urihage kwambiriria ciringi 11 oro mweri kana 2700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Aigithia a mbere ni magukorwo makinengererio rori ngima ya mahiga hagwira ni undu wa kamuthingi ona to ukiwa mbe wirigire broti yaku na nigetha ukorwo ikimenya ni yaku kaimana ni tondu ina taito yothe koguo gutire nginya horo wa taito kwambia kwirwo ihiongerera mbeca cigana na ni undu wa taito maundu mothe ni marore na koguo nduguikaririo nginya taito ndukimahurire thimu kugerera 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 252828 0724252828 kana umacerere wabicine ciao ni kuria Millennium Petrol Station agithoroikia 44 farafraini ya Kamiti Road. Jinland Housing Development Company Limited hoya plot affordable. Thank you muno makiria na ngumenyithia ithaa riri ni ithaa riri turari horo wa ndagika ta cigana oguo ndagika ta 25 oguo ciukite 27 goko gikunegere ciringi 50 ogwika atia guthuka na ihenya thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa Paybill ni 883 account name ni Jaza utume ciringi 100 peke yake thie thimu-ini yaku haria ha Paybill wandike kana wikire namba ya 883 account name wandika ritwa Jaza nigukorwo gikunegere ciringi 50 ndina ciringi 100 koguo iria ciatiga to tuheanite 50 kwa hinda riri ndina ciringi 100 itigarite na mundu wa mbere kana mundu wa keri kwa mukira ciringi 50 ngukorwo ngimunengereria thiini wa ithaa-ini riri gwetikira gukorwo kigeria munyaka waku gukorwo ni gukorwo kiinukia ciringi cio 50 tugicokereria abenyite mugeni witu na nigetha tukorwo tugigiteretanga. Mutonyi, karibu sana. Ni wega muno. Munyite ugeni guko gwa Kameme. Guko ni mucie. Rira tukite Kameme tugatwoka mucie. Niguo. Nitwoka hafoi-ini tukwaria uhoro ria we mbere itu. Niguo. Na njuge njitagwo Kigoci wa Waimiri wa Kigoci. Ndi muthuri mwongare wa mbare ya Nyaga na ngire muthuri wa rika ria Mwangi. Githaku ni kia Nyambura. Niwe maitu. Niguo. Koguo tu na ndio wa Mwangi. Na ndio wa Mwangi. We wakine. Aha. No twirane wanyu wakine. Aha. Na Naivasha kwirwo atia? Naivasha gwe thayo. Na ona ngiuma Naivasha kuri andu makumenyaga ni ndiragiuka. Na makihengeithie muthuri muthamaki wa muthuri wa Matathi wetagwo Thiongo. Aha. Ni akinjira ndimugeithie na ni waheirwo horo wa irua. Aha. Ria nake ni kumenya thuri akiama ni maruithagia nake o hindi yothe na ni mararia na minister wa ogima wa mwiri Mutahi wa Kagwe na ni mararumirira kalenda ya thirikari uria kalenda ithiete koguo mweri wena ihe ni cikurua koguo andu aria mena ihe maharirie na ni cikurua na tubangite uguo he chairman wa Kiambu wa kiama tumwitaga Njoroge wa Minai tukamwita Mudavadi nake ni akiugire ndimugeithie muthuri etagwo Njamba rio kuria Makutano ma Mwea agakiuga nake mugeithio ni andu aingi muno manjirite na makiri hamwe matwetereire tumahe uhoro uria we mbere itu. Thegio tukiambiriria ringi kuri maundu twikaga guku gwa Kameme iria tukwambiriria mahoya na nitwa moko na iguru na twakiuga thai ya ngai
na andu nimendaga kumenya uguo tugaga thai thathia ngai thai uguo ni kuga atia kana kuga thai ni kuga atia wa mbere hindi ona athuri na ti athuri othe ni athuri aria amure kana athuri aria marongoreirio guthi mahoya kana athuri aria meharĩirie guthi mahoya riria ona athuri moya moko mao na iguru uguo ukaigua mauga thai thathaia ngai thai makauga maita matatu wa mbere kuoya moko na iguru ni kuga we ni utherendete no tore kwiragwo you have surrendered ni wirekereirie nduri kindu nyitite nduri kindu kingi woete moko na iguru o uria urirwo ni mwene nyaga nikio moyaga moko na iguru ni kwiyaura neta kuga ni kwiyaura o tore onaga wakinya kundu kungi kanitha-ini angi nao magaturia maru no athuri makioyaga moko na iguru tondu kaingi ona kuria makihoyagira ri ti kundu kwina kundu mangigituria maru ni kundu kwina ndoro na maundu mangi na miti na miigua na ki tondu makiri githaka riu ngiuge hindi andu marauga thai ni kuga thayo ona ngithoma ibuku ria ona bible-ini ungikinya ta riu ngithoma Zakaria 4:7 ire yugaga thai Zakaria 4:7 uthome Zakaria 4:7 ona uthio thome riu ibuku ria githungu ta King James version na macio mangi Revised Standard Version yugaga peace koguo ni kuga thayo koguo kiuga thayo ugo ndumwe no riria uga thai thathaia ngai thai riu ni watwara mahoya maku kwe mwene nyaga wauga maita matatu o toria tuga mahiga maitu ni matatu mariko uhoro wa mahiga ma Mugikuyu ni matatu koguo nikio tuga maundu macio matatu nitwaragia uhoro wa kirumi thahu na mugiro nitwaragia uhoro wa iria nyama na uki Gikuyu Embu na Meru maundu macio mothe matatu matwaranaga hau na kigua kaingi Mugikuyu ndeheragira indo icio ithatu niho ageragira hau Thank you muno makiria gwiciria hau mwirore ni ataukirwo ni tondu ringi ni njui korero makoretwo mena ciuria ciegemainie na maundu macio he handu ndathire na hindi ndathire hau ngeigua muiritu okira na akiuga thai nake maita matatu na ngeigua andu mari hu mambia kungunyana makiuga na kwagirwo korwo akiuga uguo no athuri magirwo korwo makiuga thai kana nginya andu anja uhoro ria munene ri niki giatuma uge thai icio to handu mwacamania kirabu-ini thai mwacamania kundu njohi-ini thai aca thai no toria njigua kanitha-ini to nie ni ndimwangirikana na ni njugaga wazi ni ndiugaga ati ndire ndathi kanitha tangi mauga matire mathi ni ni thiete kanitha na ndatwarirwo kanitha-ini ndi munini na nguriire kanitha-ini ngacoka ngamenya unduire naguo no ngai ngaurumirira no igua kanitha-ini tweragwo atiriri haleluya ni igwo ni aria mamiui niguo tweragwo kanitha-ini haleluya igwo no aria mamiui koguo na thai ni igwo ni aria ki aria maramimenya no ndikaigwo na itheru o ta uria kanitha-ini ndungiaria uhoro wa ngai na itheru ona ithuĩ tũgĩthiĩ mũgumo-inĩ tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ gũthathaiya mwene nyaga tũgĩthiĩ na mahoya ma bũrũri ndũngĩthiĩ ũteharĩirie ona korwo nĩ thikũ iria 8 cia kwĩhinga na maũndũ marĩa mothe twĩkaga koguo no njuge thai ndĩkekĩrwo na ithako ona thayũ onacio maugaga thayũ ndĩgekĩrwo na ithako nĩ njiguaga angĩ magĩingĩria tarĩ itherũ rĩho no ũhoro wa thai tige guthakirwo no wega muno makiria tukiingira thiini wa ndereti-ini itu turenda kwariria uhoro wigie unduire uria ma na unduire twagirwo kurumirira na unduire uria muhituke ni mahinda na ndio kana nigucokia na thutha muno tondu hena mundu wamenya twi nawe ni agietwo ni tondu araigua mwithaga na munjiro ati matihikanagia ni ndio kana ni kaundu tungehutia kana turaririria muthenya ungi kau no hutirie tu hanine tuguruka twaririria nyambe njuge kuma agu kana kuma tene na umenye tene ni rika na agu no rika ria tene muno mihiriga ndiguanagira uiru ati hihi mwanake wa muhiriga muna ndangihikia muiritu wa muhiriga muna kana hihi muiritu wa muhiriga muna ndangihikira mwanake wa muhiriga muna aca gutiari uhoro ucio no gukorirwo kwi mugambo watigitwo ni andu acia tene makiuga muiritu witu ona uriku ndakanahikire mwanake wa muhiriga muna kana mwanake witu ona uriku ndakanahikie muiritu wa muhiriga muna angikorwo kwari na mugambo no nginya mugambo wathikirwo angikohe mugambo watigirwo ona gwituika ni tukiuga kaingi mugambo woyagwo nongi
Au niho ngwendaga ona niko ngwandikaga tukiuria atiriri Mutonyi mugambo ni ukiugukagwo kana uge ni ugukagwo ni tondu riu agikorwo agitigire miaka ya matuko na tutoiri tutiagituria njiarwa na mathina ma migambo yaririo ni kuri tungika nigetha tukinye undu ucio muthia ona kinyi ni ukinyukagio ona mundu ainaga tene ona kinyi andu ani ugikinyukagio ona kinyi wekaga atia ni ukinyukagio wa mbere ndungiturio kombo-ini toto ria mundu muthuri augaga na ndauga nyumba ino ndikanendio agacoka agathii ukiri-ini angiko ni athii ukiri-ini ri augire ndikanendio niguo riria agoka ndakona kwa gukoma augaga uguo akimuonia indo ni ciendaga kumenyererwo tondu no ukiuge nyumba ndikanendio rucio China mauge ni marageria bara hau ugakiuga oya itwerirwo tutikanendie koguo ona kinyi ni wekaga atia ni ukinyukagio ona acio merirwo migambo iyo ri na tondu ni tukwaria tondu he andu marariha thire wa ngomi andu marauga ate mareka ni tukwaria uhoro wa mugambo ati angikorwo we ni wahetwo mugambo kana ni weritwo mugambo kana hari undu weritwo he mugambo oyagwo nongi koguo gutire mundu ngiuga atiriri riu ucio ri tena riu ri ungenda ku airetu aria twinao riu ona anake aria twinao ri wenda kunjira ona makienda na maramba kurania mihiriga matiramenya riu marikora me mihiriga-ini ringi iyo magacoka kwirwo ni tweritwo anga tutigeke na tutikahikanie na agaciko anga tutikahikanie na cera na ki maundu macio mothe na mwithaga na ki koguo reke tuge ona kinyi ni ukinyukagia ege muro makiria muriro Kameme TV twina Mutonyi Kigoci wa Waimiri tugukorwo tugiteretanga maundu meri matatu mege mainie na uhoro wigie unduire witu ni tondu gutire kindu kia bata ta kindu gigwitwo unduire na nigwenda gukuririkania tutanaingira thini wa ndereti-ini itu thina ciringi 50,000 ciringi 50,000 uguciona atia na njira ya gutengera thini wa thimu-ini yaku na ithaa riri niro ndirahena ciringi 50,000 na tisia maigirira ni mbeca ciho na ni ukuamukira na uguthi thimu-ini yaku uthi hare M-Pesa hare M-Pesa uthi hare ha paybill utume kuri namba ya 800-8383 800-8383 account name wandike ritwa Jaza kana kiugo Jaza account name ya gwitia wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 tu ni ugukorwo kiamukira ciringi 50,000 ndigaritie ciringi 100 thie M-Pesa paybill 800-8383 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 wagukorwo niwo ukwihotanira ciringi 50,000 rucini rwa umuthe no aigua ni twahena na kuria Nyahururu hena mundu ungi na hena ungi wa gatatu tugithiga na mbere kumenyithia ati we ukoretwo wina tumathina twa mai ukarigwo ukwenja irimaha area mai gutire na mbeca njigua metagia ngangiri magana nga tiga kumaka ni tondu riu wina mundu ungianiria nake ni Waterlife International aria ni kambuni hurani hari wenji wa mai ma borehole guku Kenya na East Africa na kinyagia umuthi ni makoretwo menjete makiria ma borehole 1,100 guku Kenya na uhoro mwega ni ati mari na mubango mwega muno wa gutoforera mai we mwiroreri urihage o kahora ihinda riri ria corona na uretwo borehole maripo pole pole riu ndwagirio ni kumakio ni mai broti-ini yaku mugunda-ini waku factory-ini kana thukuru-ini ona mucii etegera kwaraniria na Waterlife Building na ihenya tengera kuria Ruiru town Waterlife Building kurigania na Rally Market urathimo 0722 730 626 kana 0721 800 151 0721 800 151 Waterlife International we know water is life kianirie nao na nigetha ukorwo gikimenya uri ungiona mai gwaku mucii kamugunda ke hau no menye no utuike murimi nginya uragie wagite kumenya uguo mbere niki na ni tondu ayo wina kamwako ni wega ngumenyithia ati Penta Mabati Factory eno ni kambuni ehetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mena mabati ma gikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite mathondeka mabati kuringana na uraihu uria ukwenda bata ni umahe githimi
na makurehagira haria hothe uri thiini wa bururi wa Kenya na gutirira marhi ma transport no urihe 50% deposit na icio ingi ukorwo ukiriha makinya mabati gwaku ninge no urihe na installment yo kahora warigia kuriha makurehera mabati kemahurire thimu kugerera 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 ninge no mandikire email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Hakiri undu ungi reke twingire thiini wa ndereti-ini itu unduire uria wama na uria muhituke ni mahinda kana ringi no ukinjitikirie njugi uria muregenyuku ni tondu cio ukihitukitwo ni mahinda ni muregenyuku unduire uria wama mundu angemenya unduire uria wama tukiambiriria hau ni uriku reke ngwire kihumo wa mbere ri tariu ingi gukora no he ma call box matigirwo kundu ugakora gi call box ke handu ingi gukora hau ate ni thimu urahura ri urugamite hau ate wetereire kuhura thimu ri wa mbere ikiamba gwiciria ni ura gatongoria ni kambire gwika ate kena thina tondu kuu ni twekire ate ntumire ona thimu ici ciathiurukagio ona hari ingi twetaga ki twakoraga andu maikarite na thimu ukamune mbia agakuhurira simu ya jamii simu ya jamii ni kuri riu ona unduire uthiaga uguo he maundu mathiaga mahitukitwo tona andu acio tondu hena riri na ni weka wega muno kwina kirira kiraheanwo kiregenyuku kirira kiraheanwo kihituke ni mahinda na nikio ndakwambiriria handu hau atiriri ona ingi gukorwo call box ni thimu rahura umenye horo ucio ni wahitukirwo ni mahinda ona acio maraheana horo wa gucokia andu kuria thutha tau hindi ira murauga airetu mathi makaruwe ri ni maratuma ni kuratumwo kwina mumburo uria maigagirirwo haha tondu ni kwari na mutugo uria warumagirirwo ni na makaigirirwo ciande magatira magicugio makihuagirwo firingi magithiururukagio magika ni kurekwo riu koguo ona irua riu ritire na bata tondu ritire kuona uria rekagate rekagwo koguo hena itheru andu maraheo hari horo ungi haria tukwaragia horo wa migambo angikorwo ni watigiirwo mugambo angikorwo ina thire wa coguo na coguo ni akwirire agikwira kana akira nyukwa uthi urehe thire angikorwo ni waiguire no andu mararithio thire gutari ugathio wacamania na mundu we ni urihite thire wa coguo ndoi coguo ndoi nyukwa ona gutire handu mwacamanitie ona ndoi wewe waku ona thire ucio arakuria ri ndoi kana cowe ucio arauga ona akiri muru kana ki tondu ni ithako rirekirwo ona ungithio thibitari ri ungithio thibitari uthiaga ukorio wambiririe kuigua uguo ri ni urario ni mutwe ni uraharwo ni ureka atia riguo ndagitari akamenya murimo waku akurutia ku no riu urathi wambiririe kuhurwo na maundu meri ni utwarite uihwa ni urihite thire wa coguo ugatukanirwo mugikuyu to uihwa na thire ucio rero wa cucu uraria mugikuyu araria uri indo nyingi muno na ni maundu maingi muno na ni kiria kiingi muno tungiheana ke kana ciana citu kingi maguna kimahote kumatwarithia ona magiakinya kwirwo ni gwakorwo na thire wa cucu kana ni gwakoragwo na uihwa na nduri makorwo ni maruhetwo kindu kiria gitagwo na githungu basic takiu turera andu horo wa gutia aciari uguo twambagiriria na uguo turuithagia ihe tukamahekerera kiganda thiko 8 mwana ucio akiuma akamba kwimenya akamenya njitagwo Kigoci wa Waimiri Mungari wa mbari ya Nyaga rikare auma hau ri mutwarithia angi no ti guthi ukumburite mundu na ni urete thire wa coguo wa bothi ukaruwe anga wike atia hau hena thina haya ni ukunjitikiria ringi no tugerie guthathaura horo wigie unduire ni tondu unduire ni undu kiugo unduire ni kiundu kiambaga kurehe mundu aigua ati unduire akamba akarigwo uranjira horo wake ungitutariria ati na njira nguhi unduire niki unduire ri ni undu uria tuire tariu weri waciarwo ri he ritwa riria waheirwo ni nyukwa
niĩ ndaciarwo rĩ he rĩtwa rĩrĩa ndaheirwo ngĩtwo Kigoci. Ona itaciarĩtwo rĩ maitũ maitũ tondũ nĩguo etagwo maitũ nĩ amenyete atĩ gaka kana akorwo nĩ kahĩĩ ngũgeta Kigoci, akorwo nĩ kairĩtu ngũgeta Wambui. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria andũ matiakĩmenyaga nũ wenda ti ta rĩu majiguaga nĩ gwĩkagwo scanning nakĩo akerwo gaka nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Nĩ amenyaga akorwo nĩ kairĩtu ngũgeta Wambui, akorwo nĩ kahĩĩ ngũgeta Kigoci. Nĩkĩ? Tondũ ũndũire witũ nĩguo twĩtanaga marĩtwa. Koguo ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũire na ũndũire nĩ ũngai. Na nĩ kĩĩ gĩatũmaga Agĩkũyũ metane marĩtwa ũguo? Tarĩu niĩ ngetwo ithe wa baba kana guka nĩguo Mũgĩkũyũ ndakanakue. Mũgĩkũyũ ndakuaga tondũ niĩ rĩrĩa itagakorwo kuo nĩ gũgakorwo na Waimiri ũrĩa njiarĩte. Waimiri nake rĩrĩa atagakorwo kuo nĩ gũgakorwo na Kigoci. Andũ mathiaga maciaranĩte ũũ rĩu Mũgĩkũyũ ndakuaga. Na nokĩo tugaga no hinya mũno kwaga nũ ũngĩoya mũgambo tondũ Mũgĩkũyũ ndakuaga. Ta rĩu ngiuga mũndũ ũgwĩtwo Kigoci nĩ akuire rĩu guka niĩ no ngwĩre ndakuĩte ngĩrĩ ho. Nĩ atĩ ataugire kana rĩrĩa ataugĩte ingĩoya mũgambo. Koguo nĩkĩo Mũgĩkũyũ etanaga marĩtwa ũguo. Andũ arĩa angĩ metanaga marĩtwa ndũrĩrĩ iria ingĩ na kĩũndũ rĩngĩ kĩrĩa kĩho. Akorwo nĩ gĩthingithia mũndũ agetwo gĩthingithia. Akorwo nĩ ndĩa kwaurĩte agetwo na mbura ĩyo. Kũngĩgakinya gũtakoneka gĩthingithia kĩngĩ thutha wa mĩaka ta 300 gũtigakorwo mũndũ wĩtagwo ũguo. No Mũgĩkũyũ ndarĩ ũguo reke athiaga aciaranĩte ndaganathire. Koguo ũndũire to magongona. Ũndũire kwanja we rĩtwa rĩaku tu kĩu nĩ ũndũire. Koguo to magongona atĩ mothe atĩ hingo ciothe na gũtuĩka Mũgĩkũyũ arĩ mũndũ wa magongona kuma tene. Na maingĩ mũno nĩkĩo kĩratũma njuge to tũtũ tũnini tũrerwo ndangĩahandire ategĩkĩte igongona atahoete. Hĩndĩ ya magetha hena igongona rĩake. Mwana aciarwo hena igongona rĩake. Athia nĩ agũcokio ihu-inĩ hena igongona rĩake. Athia akorwo nĩ kĩhĩĩ gĩkahakanĩrĩrwo. Athia agagĩkinya gũgĩkũra akarutĩrwo ngoima yake akerutĩra ngoima ya ndegwa nake. Matũraga na magongona ũhoro wa ngurario ngoima cia mũhĩrĩga njohi ya mũhĩrĩga ũhoro wa gũthiĩ gũthathaia Ngai mũgumo-inĩ ũhoro wa gũthiĩ Kĩrĩnyaga. Maũndũ macio mothe makoragwo me nyũmba ya Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga Mũgĩkũyũ ahana Mũyahudi kana ahana Mũisiraeli. Tondũ nake Mũisiraeli ona ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ Old Testament nĩ magongona nginya mũico. Na nĩkĩo Jesũ okire akiuga ndinamanina ndoka gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ kũrĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere Mutonyi witũ na maũndũ maya rĩu nĩ mokĩte na magatũma kuoneke ũndũire tarĩ kĩndũ kĩ magigi. Na nginya Maina Kĩhumo aringithanio na ũndũire nginya hakuhĩ etigire gũgĩtambũrũkia agakiuga nĩ wa mbarĩ ya nĩ mũcera. Na tondũ kwĩna mathirĩ maingĩ mũno kũragĩtuĩka rĩu hena ũndũ umĩrĩte wa kũrĩha mathirĩ ma ngomi. Na gwaituĩka toguo akiuga Kĩhumo acemanio nake ngambia gwĩtio cia ũihwo na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Mathirĩ maya ma ngomi maumire kũ na tũkĩte hau atĩa? Wa mbere njugire atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ tũtirĩ nawe no wethire rĩo ndĩ naguo Barclays niĩ ndiũĩ kana CFC kana Equity kana Cooperative kana kũrengwo. Mũndũ githĩ ti wowe thirĩ wake ũrathi kũmwĩra na thirĩ nĩkĩ? Ta rĩu niĩ ndingĩkwĩra we wĩna thirĩ thiĩ ũkarehe. Niĩ nĩ niĩ ngĩũka njuge he thirĩ ndarĩ naguo. Baba agĩkua rĩ atigire uga atĩ ona ndikanamũthike. No ũcio nĩ thirĩ. Maitũ agĩthiĩ rĩ akiuga ona nĩ ndagũthire baba na akĩnjĩra ndangarehe ndegwa na ũkĩ. Angĩkorwo nĩ akwĩrire rĩ we nĩwe ũĩ kana wĩna thirĩ. Koguo ũhoro wa ngomi rĩ angĩkorwo thoguo nĩ akomire wega na mũtiarĩ na ũndũ rĩ angĩkorwo cũguo nĩ akomire wega na mũtiarĩ na thirĩ nake rĩ nĩkĩ kĩratũma wĩrwo ũkarehe thirĩ wa cũguo? Tona cũguo rĩ ona kũrĩ o hĩndĩ onake atigarĩte na maũndũ mamwe.
to tari tungiaria horo wa mari ona ngithii horo wa marika na kere urore hindi ria gwathirwo mutituri hindi ya bara ya maumaure tuge kuma hindi ya emergency ri ne kwa thinjagwo ati ugakora ati andu ni mararuta igongona me kirima-ini matingiekire uguo tondu makunyitwo mero ni maranyua muma riu kuri maundu mathiaga matigitwo namo tariu na kiama giki turaruta ri na ni wekaga ni kuga uguo tondu andu mareciria athuri a kiama niyo marauga iritu marue tio aca kiama kwanja kinyitanite wega muno kuma ngongu nginya Karibatura kinyitanite u na kiraria na mugambo umwe na gitire na haro na kirauga unduire ucio muhituke na mahinda utigano naguo wa mbere ri thirikari ni regete irua ria iritu na kiama kiuga kirarumirira thirikari ria eho na gatiba ya thirikari na mawatho maria mekirutwo ni thirikari koguo thirikari to ne ugete uguo ri na ithuĩ noguo turauga thirikari ingiuka rucio yuge haha twauga iritu othe maruge ri ona tungikamayambiriria na raini to ithuĩ tubuataga nginya thirikari haya thank you muno makinya tukwamba gukorwo tugitithio ro hanini na nigetha tukorwo tugicokereria twambe tuikirie na ngumenyithie thiini wa ithaa riri na nirio ndakwira ni gukorwo gikunengereria ciringi 50,000 na ndina hotani ri o mundu 50,000 icio ni 100,000 no ngwamba kunengera mundu umwe 50,000 thiini wa ithaa riri na ngicokereria nirio ngukorwo ngicokereria na muhotani uguo ithaa riri nirio turetha muhotani githie thimu-ini yaku na ihenya hari M-Pesa uthi hari ha paybill wikire namba ya 800-8383 account name wandike kiugo jaza account name ni jaza wikire ciringi 100 tu na waya ukorwo ni ukwihotanira ciringi 50,000 ngicokereria ni ngukorwo ngietha muhotani wa ciringi 50,000 twambe tuikirie ngicokereria ndiroka na kihamba kana gikambo kihoba ya ciringi 50,000 ndugabacie mitambo turacokereria kiocio Waimiri na ni Mutonyi thiini wa ruriri-ini rwitu ndugathie kuraihu no unjurie kiuria nigetha ni ndimuri Kameme TV. Hawa ni wa John's family last week. Hawa ni hao this week. Kwani kuliendaje? Wa John's family wali get maximum entertainment for less. Na sahi wako closer than close. Pia family yako wanaweza kuwa close hivi wakicheki world class international channels that put the quality back in your quality time. That's what I'm talking about. Go TV Max itawaleta closer mara that. So, upgrade to Go TV Max for just 890 shillings leo. Go TV. Love it. Karibu muno mwiroreri witu wa Kameme TV goko ni kuo gwa Kameme TV muthigi wa ruriri kibindi ni kiria wendete muno muthenya wa juma gitago cia rege MC Ghetto China bad like 90s dancehall rafu dikoragwo de nyiki tukoragwo twe mtumbexe Ghetto China ZJ Pasweri ulimano like King Class ya ija amarito mako itago ZJ Pasweri no akamenya uria twikaga muthenya wa Saturday twe na mudhuri yobi Juma kumaga loginya ata mwoja ni Kameme TV muthegi wa ruriri kama staka gakurumia left side the heavy man Third times are getting clearer. Nĩ wĩriragĩria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaita kaimu na reja mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩ ĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Nĩ o mũthenya wa kiumia nginya mũthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia ũtukũ.
Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo matandike, watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi. Aya gatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV turathie na mbere na kwaraniria ciegie unduire witu ari mwega unduire witu ti moru korwo we kuona njira iria yagiriire kana mutaratara uria mwagiriru wakorwo ukirumirirwo uguo niguo turorania na Kigoci wa Waimiri ni Mutonyi thiini wa ruriri rwitu agerie gukorwo agitutaurira thiini wa unduire to tutikiwe muno ni hindi ona ithu turambiriria kwirwo maundu maya ri ikari ko turacokio iguko twambia kwirwo atianga ngomira ugiria ngatia no uramenya ni ngomiria cirego na ti wa mbari citu ona tutieta ino ona ndimoe no wana guku na ikuru ni ende wa Murang'a kai kurathi atia toria kiuria kiria gikorwo wina kio ruciniro muthi ukierekerie kwi Mutonyi Kigoci wa Waimiri ni Mutonyi wa ruriri thiini wa ruriri rwitu na ni muheani wa kirira umurie kiuria giothe kiria gikorwo wina kio kigie ugikuyu kana unduire witu ndukihure thimu na nginya Facebook ni Kameme TV Kenya na nigetha ukorwo ukiuria kiuria kiria gikorwo wina kio Twitter ni @Kameme TV Kenya ni njitagwo Maina Kihumo thiini wa Facebook na ndirona he mundu uritie kiuria haha na aranjwira atiriri hai ta njuriria muthe Kigoci hena kanitha muno ndikugweta na uraruithia andu othe nginya manyina mao reke ndiciarie cararuku ujitikirie mararuithia andu othe nginya manyina mao kana no unduire uria wa maguku no unduire uria wa ma kana ucio ni unduire uriku wa mbere ri uhoro ucio ni ukinyereire andu no gakinya nginya guthukiria andu angiritwa tondu urakora andu makiuga ni kiama ni athuri ni amareka uguo na ithue tutigekaga uguo wa mbere kuruithia ri ni ithaga rimwe thiini wa unduire witu kana ni kiheo kimwe jarie na njira huthu kihetwo mundu kana mundu agaciarwo na ithaga riu koguo to mundu wothe uruithagia ati wanyita mundu ndaiguire kuri andu nginya arume mararuithia atumia na atumia mutumia ucio mwokite nginya office gwakwa na Naivasha ati ona ithuĩ no tukuruithie tondu mutumia uria uruithagia ngathiĩte ku ni kiundu kiuru kireko atiriri mundurume arume makoya wira ucio riu wa kuruta wira ucio ni agukiriha akireo biacara okay uhoro uria ungita Naivasha na uhoro ucio weho ugakora mwanake agithi kwira nyina we mami we ona nduri muheture ne ndiramenyire mwanake angimenya atia nyina ti muru na ndakomete nake nikio raigua tukiuga tuhurane na uhoro uyu biu tondu hari ukinyite ni anake itu marathukio na kiria gitu gikahakwo giko nginya ukiari uhoro wa unduire andu makauga ni andu aria mararuithania andu makamba gwiciria matire maratofautisha ni akanya na uhoro ucio ni muru tondu ona riu ndiakwira uhoro wa mundu wenjera Naivasha koguo ti kaundu ati kanini ungithi kwira ati baba kwanja urathi kwira thoguo baba ndiramenyire mami ti muru uramenyire naki ndirenda gukwira mundu gwitwo Kihumo bara iria iho ya unduire kuhurana na unduire uria mwega na maundu maria moruaga ni mathiaga iguru muno tondu andu aingi mareciria ari undu marerwo na ni kuhingicwo marahinga na ti gukihurithania mwana na ithe kana na riu ri ungithoma na ibuku ri na ndirauga wega ni I am not ignorant to keria Bible ungithoma Bible kana kirikaniro kiu uraigua gikirumwo ni andu acio tondu andu acio marauma nginya kirikaniro makirumaga nginya Jesu magauga kiu kimuthungu ngaki waganu muru muno ungithoma Bible thome ibuku ya Jeremia 6 muhari wa 16 ri yugite cokai magomano-ini ma njira mutuirie kirira kia maundu matene o uria matarie kirira kiria kierekereire
ndio karwajita kiria kiari kiega o kiria kierekereire mukirumirire na ngoro cianyu nicikahuruka kiria kierekeire ti kiu kiregenyuku kiria kierekereire muthi murore mwike no ti kiria kiu kina magigi maundu nawe oraigua kaigua matumage makirarako ona maundu magi tutagwetaga turamagweta to ni makigwetie ithe cio to mundu uragutumira ithe ndaragutumira message iyo aturitwo to ni ararigwo ai andu othe maranyitwo makiruithagio na gutire kirira marakeheo tena riri mundu arathio muthe akaruithio ona cio atumia kainuka kurua gutiario ona ithuire atwaruaga to twakiruaga ona turi andu anene andu mena miaka 17 16 ni ukaheo kirira gigakuingira ugatonyo ndugira riu ri aya mathio muthe aruithio muthe kana thio muthe aruithio rucio acokerwa inukeri fata no kurua ona ithuĩ fata wakirio nyama ya gĩrima aca kurua ni kurua gĩrima no rue hakiri ucenjie tena kira ni kiramakia andu acio githe ti acio maroka kuga ni turathire nderwo ndue ranyitwo ndiraruithio ngadeka ateri ona hindi o twaruaga ri mwana kiarikia kurua ri ndathiaga arutite thia kakionagia iheirie ingi ni mona ni ndiraruire koguo na kiria kirathukio na andu acio marathi gwika maundu macio ni uria marameka na njira iria tagirire tondu korwo maragika na njira iria yagirire ri ona ni tungiramenya ire tu ni mararuithia tutingiramenya koguo hena maundu maingi muno marekwo uria matagire nginya magatura acio meketwo na riu ri kiria kirathie na mbere muthiriti Kigoci ri kuratuika kwi njitikiria tucoke hau ha mathire ma ngoni ni tondu urakora mundu agakwira agagukiria na uikaria thia agakwira cucu anga cucu anyu ri ni augite na kiuga guku gutikana kona muiritu wothe guku no nginya arue cucu anyu ni augite guku ri no nginya gwikwo 1 2 3 erito riu ri tugwika atia nigetha tumenye munabii uri ukiri wama atiriri ni ndirauga atiriri mugambo ri woyagwo no ngi ucio rakura cucu anga cucu augite ri erite u tondu maundu mangi ndirakwira marekwo niguo tu ahingirio wonjoria kana kiria biashara ti ati mareko uguo ati niguo ati mateithie mundu kana marugamirire kana magitire unduire witu tondu tungikiuga tugucoka maundu mothe ma unduire ri ona tutingikirite nguo ici twikirite cia tama ici ona thuti yo ina tutingirariria guko tungirathi gutwara ndumiriri maguru tugathi thiko ithatu twathi Murang'a tugerete mutito tukihuranaga na njogu koguo maundu andu nimetikire maundu mamwe ni mahituke ni mahinda ona mangirekira njua tingu icio mekiraga cia ngirini anga na andu mangirekira njua makiuga ithu turaika na matingiraikara nyumba cia mahiga mangimomorete ciothe ona matingiraingira ngari koguo ni matige guthondeka ati unduire nduhitukagwo uthiaga maundu mothe magicenjagia na macenjagia kuringana na uria maundu marathi na maundu maingi macenjagia kwa wega to tariu tungiuga tuthi Murang'a gwiciria tukinina mathaa meri tugukorwo Murang'a kana ithaa na nuthu no tene ri tunginina thiko ithatu kana 4 koguo uhoro no cio wa ngari ithu ndwagikire kuhuthia maundu koguo ona unduire uthiaga maundu mathiete magicenjagia kwa wega no ndauga atiriri angikorwo ni wokire mugambo ukiario no ukiuigua weri akorwo ni warumire thoguo na thoguo akiuga ukandehera thenge na undehere ukiri thio tware thenge twarire thoguo no munengere uki ucio agwetiria no tiga kuhe tariu ri ni heanaga rugano tondu ni nyendete muno kwaria uhoro wa Bible tondu andu aingi marora na aingi marateo ni andu aria tu mario kanitha-ini na andu aingi ona maruaga na unduire nao meke kanitha-ini ungithoma rugano rwa Gitonga na Lazaro ri tondu ona ko ndu wathoma ni uruiguite ri nari kana Lazaro mari ri Bible-ini he Lazaro ariukirio ni Jesu no he Lazaro ungi wa uyu wari mutheni ari agaruitiki-ini metha-ini ya Gitonga na gitira gugitagwo atia no kwiragwo Gitonga
Bible yugaga atiriri na ndira andu mathi mathome gitonga gigikua na Lazaro agikua hau andaraini ukururire ha hau gitonga gigikua na Lazaro agikua gitonga gigithie mwaki-ini kundu kiaheaga na Lazaro agithie githuri-ini giake Ibrahim ni haria tugaga aroma kwega kuraga riu Lazaro agikika atia akimama kwega ke kuraga na kio gitonga githi na miri ya mikongoe mekuria ri gitonga ri kira ge Ibrahimu tatuma Lazaro uyu muraikie kiara giake mai-ini oke andatirie rurimi tondu mwaki uria guku niki munene muno nake mundu gitwa Ibrahimu akera gitonga atiriri hari uri na haria nie ndiri hena mukuru munene ni aria meguku matingithi na kuu na aria meguku matingiota guka ki gitonga na kio ri gikera Ibrahimu atiriri ndugitume Lazaro kuria thi kuria andu acio me muoyo aria maitu na aria maitu akamahe warning amere atiriri merire tondu maga kwirira moke mwaki-ini ni makahea muno ni ndirahea muno nake Ibrahimu akamwira atiriri kume mari na Kigoci mari na Kihumo mari na andu angi maga kumathikiriria ri ni magoka mwaki-ini uriku ucio kindu kia mbere ni giki andu acio maragia me mwiri-ini uyu turi twambire twerwo ki makuire gitonga gikua na koguo maragia mena ku no he mundu wokire aca he mukuru he mukuru na gwikirwo atiriri acio me kuu ri mamathikiririe mathikiririe ya Kigoci na Kihumo na andu aria angi othe maraheana kirira kuu maga kumathikiriria ni thina wao koguo ti ngomi ciuke ungiarahura ngomi ndakarua koya kiria ndakarua uguo cirarahurwo ndaigua ati guthinjira ngomi ona ngoma githi ituturika ni guthinjirwo niguo ucithinjira githi ti guturika ni cigutugia thengio tombe tunyitie ro hanini tugukorwo tugicokereria na nginya ciuria cia eroreri aitu na nigetha tukorwo tukigeria iria cingicokeka kuringana na topic ira turarire tugucokia na irita gukorwo cigitwaranite na ndereti itu tutikota gucokia muthenya umuthi no ngomenyithia ati Jinland Housing Development Company Limited ni endia oma a migunda na mena migunda kuria mwena wa Kirimambogo na ya Athi kuria Juja Farm na mugunda wa Kirimambogo kilomita 25 kuma Thika town na ni wa broja Kirimambogo ni cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250 na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40 by 90 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250. Jinland ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti yaku o kahora urabatara kwiga deposit ya ciringi 50 tu na icio ingi urihage oro kahora kwambiriria 11,000 o mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Igithia marakiurio mahiwe ni tondu a mbere ni magukorwo makinengererio rori ngima ya mahiga ni undu wa kamuthingi na migunda yo yothe ina title warikia broti kuriha ukanengererwo title oko ni cash wariha ukanengererwo title warikia na installment ukanengererwo title. Araniria nao kuhitukira namba ya 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28 kana umacerera vicine ciao kuria Millennium Petrol Station Githurai kia 44 forofraini ya Kamete Road. Jinland Housing Development Company Limited hoya plot are affordable. Thank you muno makiria turathi na mbere na kwarania Kigoci wa Waimiri ni Mutonyi na tugicokereria ngomenyithie ndio na ciringi 50 na nigukorwo ngikunengereria 50 thiini wa ithaa riri na ndireciria rierekeire koinama ona njai gukorwo ngietha muhotani ugwika atia thie thiini wa thimu-ini yaku na ihenya haria ha M-Pesa uthie haria ha paybill wikire namba ya 800 8383 account name wadege kiugo jaza account name wadege kiugo jaza ni gukorwo kihotanira ciringi 50 thiini wa ithaa riri ciringi 50 thiini wa ithaa riri 883 Tambe tumreke ciuria ni tondu wa inyu mukoretwo ringi mwina mateta matiganite tukemenye unduire uria wama no unduire uria muregenyuku no tugukorwo tugikiurania ha ninge mwagitahikania niki gukurathia atia
tondu nginya ndaigua Cristiano ni uratahikanio no reke nyambe mureke kiuria kimwe igiri iria murakiuria aha uyu no Irungu Peter Chege aroria kirira giki gia kuruta mburi ya ureri ni kiama na no urute wihwa na ndui kana baba wanyu ni arutite wega kiu ni kirira kia wihwa Mugikuyu uthuire thakame o niguo areita toria Kigoci kana ni kuri mundu mugo wonaga maria mari kuo tene mundu mugo wonaga maria mari kuo tene wega areto Anto kana Anthony sawa niki gitumaga mundu athukuma mbia cikaga kunyita moko icio ni cirira iria iratutwara maundu-ini macio tondu rero mbeca ciaku itinyitaga moko ni ndondo wa kindu fulani Joseph Kimani kiuria giakwa ni giki mundu angicererwo ni kuruta mburi ya mururu ni maundu tamariku mangimuma thutha irio ni citete andu aha uyu namba yake rigitie na 537 hi Kameme ni hikitie mutumia na ni ahikite kungi mbere ajiraga guka wa kou amwirite kou ndakaume nowe ni anyendete na ndendaga gucoka kou hau atia yeka ni ciathira kana twambe turoe maundu mangi ino ni Twitter @HM Muigai toria Kigoci kana Mugikuyu ni arutaga igongona na thakame ya mundu ati igongona na thakame ya mundu tatabotwire hau guci ni ho ndikariganirwo atiriri Mugikuyu gutire igongona arutaga na thakame ya mundu tiga andu aria mari mutitu magikina rukwaro mau macamania na mundu wegithe tiwe wanyona niguo ndukanauge uhoro ucio hau niho mekiranaga ke rukwaro no Mugikuyu arutaga kiria magongona make mothe na ngoima na hinde turauga ngoima ri ni kuga ngoima eno ino twarianena ko ni ta kuhita urehita eni ngoima eno yakwa ya muma ngoima eno yakwa ya hako ngoima eno ndaga guthikiriria kiria giki ndiraheo ngoima eno tondu waga guthikiriria no gaikario thi na urute otayo koguo ni kiuga ngoima iriku iyo na kareho iki ndurume ndurume kihuma ndurume jogu ndurume Kigoci ndurume ikarianirwo tondu ima ngoima iriku iyo na ni twarianira koguo gutire igongona rirutagwo na thakame ya mundu ukorage andu ona githe ndona ore andu maroragana ugacoka ukaigua ati andu ni mararutire mwana igongona riu te igongona ria Mugikuyu gutire mwana oragagwo toguo iguaga ati mararutire ciega cia mundu marathi gutwara ngaku mageka atia ucio na ti unduire muhituke ni mahinda ndwari kuo te kuruta andu ciega na guthi gutenga guthi gutwara ngaku anga iria-ini rega ciathire ugurukiwe ho gutiari undu ta ucio he mundu oria uhoro wa uihwa uhoro wa uihwa uihwa riu warutirwo gurani-ini ukireherwo anake na ndamenya kiria giratumoria uihwa warutirwo gurani-ini tondu we ni uwi mburi cia Ugikuyu ugurani-ini waku ni waheanaga mama wa muiritu ukaheana mburi 5 cia uihwa ugacoka akaheana mburi ingi 5 cia ugendi nondu wa ithe acio anini na akorwa a muiritu riu warutirwo kuu ukirwa atiri we ni twarire mama guo uihwa kindu kiria twekaga ri ti cianake mburi ici tambo thikiririe kwanja nikio ndakura he kirira kiregenyuku githiete gicenjetio kirathi kiunitwo guo gagikora ni kiunikire gikabendo gacoka gikaunwo ithue tuwe mama wa mundu athiaga kuhoyo irua tau nie njiaranĩirwo na iretu 7 na ngwĩciria iretu acio 7 uria we na ihĩĩ nini nĩ 3 ungĩka mathabu ma na ihenya nĩrona ihĩĩ makĩria ma 50 30 ingĩthiĩ ngĩtagio kĩhĩĩ to nĩ mokaga kũhoya irua ndĩmetie mbũri 5 atĩ mandehera mbũri 5
Ndingĩra ruta ngĩrarĩithia rũru. Nĩguo. Kandi mera mandehere ndegwa ũrĩa marerwo. Kĩhĩ gĩathiaga kũhoya mama irua, kũhoya ti kũgũra. Ambe tũnyite hau, kũhoya irua. Niĩ ihĩ cia mwarĩ arĩa maitũ tondũ wothe nĩndĩmahete, na nĩ andũ marũgamĩte wega mũno. Nĩndĩmahete irua tondũ wothe niĩ mahoete irua. Na no igua nĩ makĩria ma 7. Nĩndĩmahete irua na nĩmathiĩte na makomia. Tondũ nĩo marathime no mere thiũrue na ũmie. Harĩ ũhoro ũngĩ ũrario mũno wa mĩruru. Na ndiugaga tũkũhota kũhutia kana ngũhe gĩathĩ kĩngĩ. Ngũthiaga ũhoro wa ciũria icio. Tondũ rero rĩu tũigũkorwo tũkiuga ũhoro nĩ tondũ wa mahinda. Reke tũkiuge atĩrĩrĩ. Ciũria icio rĩ nĩtũgũciĩkĩra handũ hamwe tũrĩkorwo na kĩrĩa kĩngĩ. Ũhoro ũcio wa mĩruru, ũhoro wa ogo. No ũhoro wogo nĩ ũngĩahutia hanini, na ũhoro wĩgiĩ mbeca kũnyita moko, na ũcoke ũnyitithanie na ũhoro wĩgiĩ gũtahĩkanio o Kristo ũrĩa ũratahĩkanio thaa ici. Andũ marathi makerwo atĩrĩrĩ, we nĩguo ũke gũkũ rĩ, nĩ ũkũrehe mbũri ũtahĩkio ũkristiano. Arerwo arehe mbũri atahĩkio ũkristiano nĩguo mbũri ĩgũrwo. Ndaroka na mbũri, arerwo rehe mbia tũkagũre mbũri atahĩkio. Orio kĩ? Ũkristiano nao matiũĩ, maramũtahĩkia wake. Angĩkorwo nĩ ũmũteithĩtie kuma mũnini worio kĩ? Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ndũngĩra mũndũ kwĩ ndarwarĩte homa na angĩhona. Atwĩrwo atĩrĩ nĩ ona akorwo nĩ wahonire rĩ, nĩtũkũhe ndawa cia mũrimũ ũcio arĩ naguo. Andũ nĩ mathondekwo mũrimũ ũrĩa mũndũ enaguo matige kũhĩngĩcwo. Ũhoro wogo nĩ kwarĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ mũndũ mũgo, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ mũgo wa ma. Ti ihĩ icio cirathiĩ atĩ gĩcigeta, kwĩna ihĩ nginya cirathiĩ gakũra ndĩrarekirie mbũgũ magagũtũmĩra na SMS. Ndĩrarekirie mbũgũ ĩmwe angera arora kwĩ ta ndũmĩra mbia cigana ũna mũndũ mũgo wa marĩ ahũthagĩra mĩano na mbũgũ. Na nĩkĩo twĩna wa mbũgũ na mũgo. No nĩ andũ ama ti akũbundithia atĩ ũgoka rũciũ ngũbundithia ogo. Ogo nĩ gũciarwo. Ti ũke atĩ ũikare haha atĩ ndakũhe wiki ĩmwe ngũbundithia ogo na ndikwenda itherũ. Mũndũ angĩgoka haha ũkamba ũkamwĩtia 300, ũgacoka ũkamwĩtia mbũri 7,000, ũgacoka ũkamũria kana nĩ arutĩte ũihwa, ũgacoka ũkamũria kana nĩ arĩhĩte thirĩ wa cowe. Ũcio nĩ ũgo andũ marabundithio na gũtirĩ ũndũ ũngĩ maroria andũ. Koguo nĩ ũcio kũgwetete hau akiuga nĩ kanitha rĩ, no gũkorwo nĩ kanitha ĩngĩ ĩragĩthondekwo ya gũcambicũra ũndũire witũ na kũrehe kĩũndũ gĩa kũmenithia kana kũnyararithia ũndũire, tondũ ona andũ a kanitha mabishofu nĩ mararutĩte kĩama, mapasta nĩ marutĩte kĩama, rĩu monio nĩ kĩndũ kĩũru mararĩ mambĩrie kũreherwo maũndũ matarĩ na njĩra. Aya, na tũtirihĩre na ciugo ciaku cia mũthia nĩ tũgwetha gĩathĩ kĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno, na kĩrĩra nĩ kĩega tũngĩkĩmenya ũrĩa gĩatariĩ tiga gĩkĩ gĩcambicũku. Niĩ no ndige na kiugo kĩmwe njuge atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ rĩ nĩ arĩ na ũndũire wake, na Mũgĩkũyũ ndarĩ maũndũ ekaga ma kũrũgĩrĩra, na gũtirĩ ũndũ ekaga ũtarĩ na mũtaratara. Ũngĩthiĩ handũ ũkore hatarĩ na mũtaratara ũmenye ũcio ti ũndũire witũ, tondũ ũndũire witũ nĩ ũrĩ mũtaratara, nĩ mũtheru, ndũrĩ magigi na ndũrĩ gĩko. Koguo andũ marũmĩrĩre ũndũire, na mũndũ ũrĩa arathiĩ akarũmĩrĩra Jesu Kristo arathiĩ kanitha-inĩ nĩ arũmĩrĩre kanitha. Ũndũire ithuĩ ta athuri nginya athuri a kĩama tũtirũaga na kanitha, tũtirũaga na atungatĩri, tũtirũaga na bishofu, tondũ nao me thĩinĩ wa kĩama gitũ, na nĩ tũthiaga na mbere na tũtirĩ twarũa. Koguo andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama maikare me kĩama-inĩ na magitĩre kĩama gĩtige kũhakwo gĩko nĩ andũ acio mararumana magĩkaga maũndũ me magigi. Thengiũ mũno makĩria twacokia ngatho nĩ tondũ wa mahinda maku na gũkorwo ũkĩrutĩra gũka rũcinĩ ruothe nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria rũrĩ na tũkĩaria maũndũ ta ũrĩa matari na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ. Wega mũno makĩria. Ũcio nĩ Mutonyi wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, nĩ mũheani wa kĩrĩra etagwo Kigoci wa Waimiri, na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩingĩrĩtio thĩinĩ wa matũra maitũ, thĩinĩ wa ũndũire-inĩ witũ, ũgakĩigua nĩ ũgũtahĩkio nginya Ũkristo. Ndiramenya mũtaratara ũcio marakĩrũmĩrĩra ũrĩkũ, ũgakĩigua rĩu ningĩ we mathirĩ ũretio ma ngomi, atĩ ngomi nĩ ciaugĩte maũndũ mahana ngana matariĩ. Maũndũ macio no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmamũrĩka nĩ tondũ nĩ ũndũ tũtangĩenda ũkorwo ũkĩgĩa na mĩri, nĩ tondũ rũcio rwitũ nĩ rũgũkorwo rwĩ rũthũku mũno makĩria. Tinaria ũhoro wĩgiĩ gũtĩa mũthamaki, nĩ ngũgwĩta rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gũtĩa mũthamaki ta rũrĩrĩ, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinya mũthia nĩgetha ngorwo ngĩcokereria na matũra-inĩ, no ngũmenyithie ngĩcokereria ndĩroka na 50,000
tuikirie ro hanini ngicokereria ngukangu negite ciringi 50 na uria ndirakuria ni uthie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa haria ha Paybill wikire namba ya 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 utume ciringi 100 na nigukorwo gikunengereria ciringi 50 thie thimu-ini yaku haria ha Paybill wikire 800-8383 account name wikire jaza na gicokereria mwena uyu ungi no ngumenyithie itanaumira ati Penta Mabati Factory ni kambuni hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari wendia wa mabati na ikaheo kio kia Excellence Award 2019 mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 mena mithemba ta Pentatile, Penta Long Tile, Penta Box na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi matiganĩte nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda bata nĩ ũmahe gĩthimi makũrĩhagĩra o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na gũtirĩ marĩhi mangĩ ma transport. They have 50% deposit na icio ingĩ makinyia mabati gwaku gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩno ũtungata wa mabati ta ĩno ya Penta. Aya ningĩ no ũrĩhe na installment nginya ũkarĩkia na warĩkia kũrĩha makũrĩhere mabati gwaku mahũrĩre thimũ kũgerera 0700883399 kana 0711883399 ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabati.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tukorwo tũgĩikĩria hanini tuma na Kigoci wa Waimiri twambe tuthie mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgambio ro hanini na nĩgetha ngĩcokereria tukorwo tukihungura thiini wa matura-inĩ maitũ ndũgathiĩ kũraihu.